Mikate 5, samaki wawili, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. kweli waweza. Nguvu na tumaini, waweza. Haleluya. Ulipofika mji wa Bethania, uliwapata wamwomboleza. Yes. Niwe gikuyu kana Unajua hanini? niwe hanini? Wewe ita wote ha? Kitoko kulia. Ndukiwe kwa wekuli ita ukulia na niwe gikuyu hanini. Gikuyu niwe fiu. Hanini? Usharigo ku. Usharigo ku. Jaribu huku Kenya. Tare. Leo le kora kana Julia jaleiro hapo. Ndio kwa Kenya ni vitani. Kwa umeshalia mali tine. Wewe ya tiriri, itora ririo ciareiro rita gwatea. Itora ririo ciareiro. Ni jaleiro Kelisho. Kelisho. Ni ugo ngo dawo jongeri. Kenya Kelisho. Kenya Kelisho. Very good. We mwana wa Keri kana gatatu. Akeli. Akeli. Wow. Wajaita wo Kuria wo. James Kuria. That's good. Kuma Kelisho. Kune kure reiro. Ina gothomera. Guku ni kiwekaga. Kana guku wokire. Kuma 2011 hau. Kuma 2011. Wokaga wira kana ni kamushi wakire guku kana thamire ku. Guku to wa ukahaya ogwo geikara. Ndenda biarie. Ndigacokie kiugo kimwe ati ndacoki ndorio gacokie ihenya. Muni atarageria kuiga ndokire guku guku ndi kwa mukoro. Twakete hindi ya haro. Wenu mamu wao? Ndũgĩetherwo kabaketi haha. Ũka haha, ndũngĩarĩria na hau. Ũkuja hapa. Nini? Mũthere kabaketi gake. Ũka mũkorwo ikare haha. Nĩgetha rĩrĩ. Yani ũkũhota gũtwerethera wega, tiguo? Yo gĩko nĩ aramenya. Wenda kwenda gĩkũhota. Gĩkĩ no ti mũno nie. Kai no kai kuria na Kelisho kwena gikuyu na gikuyu gikure thina uguo. Ndio kwa nade. Ni muri atukanu kuu. Okay. Riu nyina wa James kwa rwantia. Ni kwa nanira mugambo ucio ndigo cino kinya. Riu ndakigwa James okire guku thutha ukiuma kure Kelisho. Kelisho ndiko moikara. Ati kurukura tatia? Kunyak. Muimire ku niki na wananira kidogo. Haro ya 2007. Haro ya 2007. Haya iyo ni yatumire muthamire na guku. Riu guku mokire kwao. Twambire tugicuka kwa andu aitu. Tuikara Nairobi Marurui. Tugicoka tuikara kare tukiona kanyamu kanini. Mukiona kanyamu kanini ku Marurui. Tukihotherwo ni andu. Okay. Riu tugikiona kaburuti handu haha. Thauti ndirakuigua. Tukiona kaburuti. Riu niko tugiakite kanyumba haria tuikaraga. We na twana tuigana? Ndari na mugwanja no umwe ni arigite gwitu. Ate? Ndari na ciana mugwanja no kamwe ni kerigite gwitu. Okay. Riu uyu ni second born? Second born. Third born ni wetu. Okay. Icio ingi niki ciekaga kana ciku? Riu aciangi umwe thukuru. Ungi kwa mwari wa nyina. Okay. Na ikuru. Na ungi ni muhiki. Gugu gutiri ati munini.
Ucio munini niwe wĩ thukuru wĩ secondary. Secondary? Ciona mwega kwa secondary. Wow, niki gwitwo James ekire nigetha gutuike ati muthire wake no arehe thina? Muthire wake ri agire na mutumia. Agia na mutumia ndiamuciarite ahia no. Arari mugima kinya 2016. 2016 magithamira Makongeni. Akiona handu hareru. Amenda watuma njigwe ndahiuka ndaigua ari na mutumia riu ndo ngai. Ni ari na mutumia na ciana. Ciana ithathatu. Okay. Riu mathama mathie na kou ri. Agithia akiona handu kamugunda makomborete nyumba aria riu mahikihikaniirie. Agithia tondu ni akirima tunyanya uguo ri. Tunyanya tu agithia agikora ni turahia. Agiciria reke hica muti uyu niguo rarehe heho. Acure. Agicura kihonge kia mbere. Gia keri. Gia gatatu giathiurukire gikimunyitira haha. Gimuikia thi. Riu kogwa huire na mugongo. Spine igituika. Kuma hindi iyo. Riu nie ndetagwo ni andu. Ngero tucemanie medical. Gikinya medical ngero ati medical turathie Kenyatta. Riu ni araturite Kenyatta. Ona muru wa nyina agitwo akorirwo na keima. Nona nyumba ria yagwire huruma. Nyumba iyo ni ria oragire andu kadhaa. Gwatuikire riu aria monetwo ni ndagitari ri. Mambe mehere mariri macio. Nigetha na wale mararutwo kuo mone. Wa kuigwo. Riu waimire hindi iyo. No ndaimire ni kuhona. Asa. Okay. Tondu ona ni gwakinyite handu gwatuika riu eri. Mbeca ni ciagire cia kuriha. Ona makarutwo mariri magakomio thi. Na no mundu wa spine ndagirwo no korwo ikoma thi. No ni gwagithiete uguo no riu aria ni omokire gutuma. Metikirio tuneo. Okay. Riu muturire wa mundu waku. Riu muturire wake ugicenjia kuma hau. Kuma hindi iyo. Na agikiinuka gwake Makongeni. Na magikara na mutumia o mwaka. Mwaka wa keri mutumia akiuga we ni aremwo. Ni arituhirwo. Nani ngikiona tondu ni mwana wakwa ri. Ndwe mute. No ute mwana. Aca. Mwana muciareragwo ndateagwo. Niguo. Ngikigira mwana wakwa. Na riu twikarite nake hau kanyumba kau. Riu mutumia ni thimu akuhuriire gikwira ni aremwo. No wahurire thimu akinjira gira uyu nie ni ndaremwo niwe. Na nie ngikiuga agikoo ni aremwo ri. Na ngikiremwo niwe na nie nemwo niwe. We ithe wao ari uku kana wakwite tene. Koguo riu hindi iyo na wauga ati umwe kwarire mwaka uriku hihi? Ndamwire 2019. 2019. Riu koguo kuma hindi iyo yothe no watoirio mutumberagia. Mutumia na ciana mathire ku? Ari o kuma Kongo. Werirwo mugire? Okay. Riu wewerwo mugire ri waiguire atia tondu uri mutumia niguo? Na ucio akwirwo mugire na mutumia. Waiguire atia? Nie ndaiguire wega. Tondu wa riri mwana ndathiaga ngakora ringi no urarugira ciana. Ni atigairwo nguo ahure atahe mai. Uyu riu ngarigwo atiriri ingimuruta atia kuo. No ngona tondu we ndari araiga ni aremwo ri. Na ni wendo ri ti mateithanie. No hare kinya ni maremano ri nie ndirega. Riu nie ria ndaiguire mugire nie no guthie ndathire na ngimugira. Akiuga ciana ithatu ni ekuhota kurera wiki. Okay. Wow. Ena miaka igana? Mutumia. Muthuri. Ena thati ndamuciarite 83. 83. Koguo haria that 7 kana ni hau uguo. Riu ri James. Kiswahili si kwa sawa? Ona gikurio na visa be. Eko marito heria. Na ene ndaigwa eto. Bana igwa wetia kuegeza wewe. James. Tajira kwa thire atia? Tajira kwa thire atia? Wathire o uguo akwira. Wathire o uguo ajira. Tiga kuogeza. Riu ri mwakinyire ha mutumia akigwa maundu na marito ha?
O harĩa arũme makinyaga. O hau no ho rĩu twakinyanĩria hau rĩu. Nona rĩu na mũtumia. Hau rĩu no. Yaani gũkũria kĩũria kĩngĩ. Rĩu kĩũria kĩu wajũria no kĩo. Aka ũkũnjoka igũrũ gũkũria kĩngĩ. Rĩu koguo rĩ akwĩra ume rĩ kana auga nĩ aritũhĩrwo gĩrwo rĩ. Ndangĩnjĩra nyume thwa. Wetu wa mweri. Rĩu nĩ ahũthĩrire ũgĩ mũingĩ. Ahũthĩrire irio mao. No waigua nĩ gwatuĩka ũgĩrwo rĩ. Rĩrĩa mamu wanyu ekũrĩa ikwĩra rĩu nderwo ngĩkũgĩra rĩ. Waiguire atĩa? Ndingĩigua ũndũ tondũ nĩ niĩ kũu rũĩ-inĩ gwakwa. Wakĩrwo ume? Aca gũtirĩ. Tikwĩrwo erirwo ime. Tikwĩrwo erirwo Nĩ ime. kũhũthĩra ahũthĩrire ũgĩ. Mekire ũguo ĩ. Akĩra aya. Akĩra aya Makĩrũa. mangĩre. Makĩrũa. Rĩu tũgĩũka kwarangia ũguo rĩ. Akĩmahenia mathaithe. Umeona? Akiuga nyambe nyinũkio wiki igĩrĩ ũguo ũguo. Ũhũmũke. Ũrĩa ambe ahorerie meciria na ũguo. Ngĩmoria mũndũrũme angĩruga gwake atĩa. Aya magĩthaitha mũno. Ija rĩu tondũ nĩ ithuĩ tũragũteithia rĩ. Wona twathiĩ rĩ. Ithuĩ ndũgatũhũrĩre thĩ. Ndimo. Ngĩrehwo gĩthini mweri ũrĩa ũmwe tũmaugĩte rĩ. Kũrĩa nĩ athambirie nyũmba na indo. Haya. Oragio ũgũthiĩ rĩ athame. Rĩu nĩguo ũgĩ ũrĩa ahũthĩrire. Ahũthĩrire rĩu aya. Atĩrĩrĩ, ũguo ndwabangĩte tiguo? Ndiabangĩte. We ndabangĩte kũndũ mangĩ. No wende gũcoka. Ona kũnduta ndũngĩnduta. No wende gũcoka. Oria ma. Nĩ hekũmatha rĩu na meciria makwa ndingĩenda. Nĩ tondũ warutwo tatuĩte itua. Ndũngĩciria gũgĩcoka at least mũkĩrore ciana. Ciana nĩ ciũkaga gũkũrora? Matiũkaga. No wende moka makũng'etie? Rĩu hau ndũĩ rĩu hekũringana nao rĩu meciria mao. Rĩu niĩ ndĩ neutral rĩu hau. Menye harĩa mũndũ gandi. Ngĩthora harĩa mũndũ gandi. Ngĩthora mũndũ. Ndĩrakũra ndĩ neutral tondũ wa rĩrĩ. Gũgĩtuĩka rĩu hau nĩ oke akinyĩte manene. Kana aigua nĩ egũka ndingĩmũingata. Rĩu niĩ ndĩ hau neutral rĩu hau. Rĩu tigana nake we ndĩorie ciana. Ciana cingĩũka hatirĩ thĩna. Ũrĩa mũkũrũ na mĩaka ĩigana ũguo? Ndagĩte 18. 18. Ũcio akĩrĩ mũndũ mũgima, akĩrĩ mũndũ gũka na arora ithe. Nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake? Na tondũ nĩnjũĩ nĩ akuona video ĩno rĩ, mũkinyĩrie kiugo. Ũrĩa akũng'etie. Mũndũrũme maũndũ nĩ moka. Nĩ atige gũka kũng'etia. Angĩkorwo ngoro-inĩ yake ndarĩ na wendi rĩ, nĩ atige. Na nĩ mega Tondũ rĩrĩ, ũngĩkorwo we ndũrenda gũka kũng'etia rĩ. No Na niĩ harĩa ngĩrĩ ndĩ sawa rĩ. no korwo ndoĩ kũrĩa ũri. Nĩ okaga nginya gũkũ. Ayoka nginya gũkũ mũici. Na rĩu ũguo. Okay, ndakĩigua ũhoro. Koguo rĩu mwana ũcio kuga mambe mahorere weri, we wĩ sawa. Rĩu mũndũ nĩ ambeitania. We wĩ sawa. Rĩu koguo ndagĩtarĩ mũigaga atĩa hihi nĩkĩ spinal cord ĩno yaku nĩ kĩndũ kĩngĩthondekwo na kĩagĩra? Nĩ nginya Kenyatta. Nĩ thiĩte nginya Kenyatta Na ngathiĩ nginya Kenyatta. Gathiĩ nginya Kenyatta. Makwĩria atĩ ndagĩtarĩ nĩgetha rĩu atuĩke atĩ nĩ egũkũ-release kana nĩ ũthiaga clinic? Ndiagĩthiaga therapy. Ũmũthĩ nĩ ũthiaga? Ndũthiaga. O ndagĩtarĩ makiuga rĩ, therapy nĩyo yarĩ yanja hihi yaga gũcenjia gwa spinal cord gũtuĩke atĩ nĩ yagĩra kana rĩu mathĩna macio megũikara hau? Therapy ũrĩa thiaga rĩu nĩ akorwo nĩguo ũkota gũkũ rĩ, handũ ha gũikare o we, rĩu ndagĩtarĩ ndũĩ nĩguo thiaga we, ũtikanaregere. Okay. Ũguo ũgũtũra wĩkagwo therapy? Rĩu ũguo mũndũ athiaga improvement ũguo. No nayo spinal cord ndĩ na anja atĩ ĩrĩa tũngiuga atĩ anja ya mũico? Okay. Nĩ disk ya gũthirwo? Disk icio ũrĩa ciohagwo rĩ, gũtuĩka arĩa mekire operation matianjitithanirio ũrĩa ciagĩrĩire. He disk ĩmwe ĩtanjitithanirio ũrĩa yagĩrĩire, no ici ingĩ nĩ cianyitanire. Rĩu ĩno ĩmwe ĩtanjitithania nĩyo ĩgiragia o ekĩrĩa. Okay. Good. Rĩu na ithuĩ mwĩroreri wa Barothi wa Live TV twĩtagwo Juja Athi. Gũkũ reke ngwĩre Ngai barabara no we mwena njega nĩ arami by the way. Mũndũ arakinya na ithaa rĩmwe kuma Juja taũni. Ĩna rami nĩ kũndũ kwega by the way. Kwega. Na andũ a gũkũ matirĩ kura. Nĩkĩo ũrona bara ĩhana ũguo. We no ũtuĩke mũteti we.
Ndio kwa leo kuna leo. MC wako kono. MC wako kono. Mucheke. Ukwenda kumukinyiria ripoti iriku. Hey, ndio thaicio ni kwa kwina rukungu. Hey, ndirokite. Ndahatite guku ii. Ugwati muno tondu mai makiingira gobara. Ngai no mwehoke. Riu ukwenda kwira mu MC atia? Ndio ndimweria andu acio ndi mena kura. Ona ithuĩ twĩkĩrĩre thitima na haha thutha. Twaikũrũkĩte na haha mũthuri ũyũ. Akarũgia thitima mwena ũrĩa. Arabu igakinya haha. Magatũtiga haha gatagatĩ. Mũno kũmũhũthia. Magatũhe kĩhara rĩu haha gatagatĩ rĩu guo. Nona rĩu thitima ĩbatiĩ gũthiĩ rĩu na raini. Nona rĩu mathiĩte. Rĩu we kũrĩikara gũtirĩ thitima? Gũtirĩ. Ona bara gũtirĩ. Ndaigua horo. Ta wewe uri ugekoima hau wina hurujete no tuike no wakinya ta. Ndaigua nginya bara hatiri andi ngihota kuingira ati ni cotton theri. Ngari ingire gucagio ni ng'ombe. Alafu thitima ithe ndona guo. Botige ate ngari ingire gucagio ni ng'ombe. Ng'ombe na wathaka kamujo ng'ombe. Nĩ kwĩngĩha nĩ mekaga. Amũthenya ndĩrahenania. Nĩ ndĩrahenania ngari ĩno ĩngĩhata ithe ndĩkwĩragwo nĩ ng'ombe. Okay. Ah. Okay. Ona ngari ciothe kwamane yakoma. Mundu okoe mũrũaru. Handũ ha gũtonywo nĩ ngari tondũ ndĩtonya. Rĩu ng'ombe icio. Ongererwo ng'ombe. Magacia. Metagwo magacia. Magacia. Okay, sawa, thank you. Rĩu koguo guo nĩguo kũhana mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Mũthuri wetagwo James Kuria na rĩrĩa tũraiguire kĩrĩro gĩake kuma kũrĩ ũkahaha kuja hapa. Agĩoke. Waja athiũrũrũkĩtie gũkũ ta anjĩria atĩ nĩ Juja famu. Niĩ ndatara harĩa ndamũkora. Ndaimagine ndĩrathiĩ athi, njigua ndoka athi ngarwara. Tondũ nĩ njũĩ athi kũingĩra ti mũthako nĩ ũndũ wa barabara. No Ngai no mwega. Rĩu mũthuri, ndũkĩaria harĩa uge watuoneire kũ tondũ nĩwe ũnjethete ũguo tondũ ũnjethete nginya rĩu ndoka kĩa hinya. Niĩ ndonire tabarĩra ĩno ya Barũthi wa Thayũ kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ta YouTube, Facebook, na ndamũthikagĩria mũno Kĩgoco FM. Okay. Rĩu ngĩcoka ngĩigua nĩ arateithania na wheelchair, ngĩcoka ngĩona mũrata ũyũ wakwa agĩbatara wheelchair. Rĩu nĩho ndakĩhũrĩire thimũ Barũthi wa Thayũ na aratuĩka wa gwĩtĩka. Okay. That's good. Wewe wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Ngatia wa Kamau. Ngati kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Mwĩreri, Juja Farm Mwĩreri. Juja Farm Mwĩreri. Wamenyire atĩa mũthuri ũyũ ndarĩ wheelchair? Nĩ ndehaga tũindo na gũkũ na gatukutuku. Na nĩho ndakorire mũthuri ũyũ ndehete tũindo harĩa hao neighbor. Ngĩmũkora aikarĩte hau. Hau nĩho ndamenyeire nĩ arabatara wheelchair. Ĩno arutire kũ? Nĩ ikangĩtie tũmatuku. Ĩno twahetwo Kenyatta hĩndĩ ĩyo. Na nĩwona rĩu arageria kũmĩtuma na maguthi ma makongo nĩ maregire. Okay. Ona kũngĩ ndĩraheanire na haha ikamba-inĩ ndĩrakorire gwĩciria o ta ĩno. Ĩyo kwanja yarokete kũmũtheca rũcinĩ. Ona ĩno rĩmwe nĩ amĩrutanagia ageria kũmĩthondeka ũgakora aikarĩte thĩ tĩri-inĩ. Ĩndĩ akoragwo mũrakaru mũno. Ũramũkora hĩndĩ ta ĩyo tiga ũguo ũratheka. Agũcemania na MC hĩndĩ ta ĩyo. Ũngĩona ũrĩa ũngĩona. Ndĩrakĩigua ũhoro. Rĩu rĩ, na niĩ ndakiuga otoguo mwana ũyũ akĩrequestire rĩ. Wheelchair ici njugaga ti ciakwa tondũ niĩ ndĩcihoyaga nĩgetha ndĩheane. Hoyaga andũ akwa Barũthi wa Thayũ TV kũrĩa online. Na ndihoyaga ngĩmenya ngatwarĩra ũ. Hoyaga nĩgetha ngacemania na mũndũ tawe akĩgwatĩra wheelchair. Koguo arĩa maheanĩte mandonĩtĩte wheelchair ici nginya marathime mũno makĩria. Ĩno nĩyo ngari. Rĩu ĩno nĩ gũgũteithia? Ĩno nĩ kũndeithia. Rĩu koguo rĩ,
ino nĩ nyamũ gũkũ gũtingĩhuhũka gũkũ gũtingĩhuhũka ona hanini koguo nĩ kĩndũ ndirabũ nĩ gũgũteithia o kwa ihinda kamũira ningĩ Ngai agĩtuthũrĩte gĩthima kĩngĩ ĩni ũkwĩra eroreri atĩa ndũkĩmere kũhetũkĩra haha kamera-inĩ aya makĩheanĩte to njugire nĩ wega mere tie kũnjĩra mere nĩ wacio hau no njugire nĩ wega nĩ kũheno ehe Ngai amarathime nĩ riumĩraga gũkũ ĩno nĩ kwĩyumĩria bara ĩno ya thitoo ti hũthũ kamũira tũkĩgĩa kura gĩa kura rĩ ikara ĩro hanini ĩgakorwo na rami ndũgakorwo nginyona nĩguo that's good nĩ koguo ĩno nĩyo ngũkũreheire na ngwĩciria mũkĩhota kũmĩoperate ĩna handbrake ha kũmĩhinga gaka tũgwĩka atĩ no kũhinga hau ũkĩruta na hena ya moko ũngĩtua gũtindĩkwo nĩ mũndũ ĩna brake cia moko koguo wathiĩ ũguo yanyitwo ũkarũgama ona koguo ĩ sawa nĩ njerũ piũ kuma nduka-inĩ sawa sawa koguo ĩyo nĩyo tũkũrehete na Ngai nĩegũkũhonia sawa sawa gũtirĩ mũrimũ ũtũraga mwĩrĩ kĩrĩa wĩkaga rĩ mũrimũ ũkĩingĩra mwĩrĩ ũingagĩra ihenya na ũkiuma nĩ ũrĩ kahora na koguo twĩhoke ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega tondũ we mwenyewe nĩyo ũĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũkorwo agĩkũrigita ũndũ njũĩ nĩ atĩ ndũgũtũra haha ĩno nayo na baithĩ na ndinakũhe ũtũre nayo ndwathaguo ĩno nĩyo ngũtũra nayo niĩ ndakũhe ũcoke ũhone ũmĩheane ndũkamĩgwatĩre ngoro-inĩ uge rĩu niĩ ndĩna wheelchair ici ĩrĩa ngũrũ na ĩrĩa njerũ rĩu niĩ maica makwa me sawa wanyita ndũkamĩgwatĩre ngoro-inĩ nĩ wĩre Ngai na haha no kũhurũkĩrĩra onokorwo nĩ njerũ nĩ kũhurũkĩrĩra njoke hone ndĩmĩneane sawa sawa na no wega njarĩrie atumia na to atumia nĩ nginya athuri arĩa mũndũ arwaraga ũcio ũngĩ ageciria kumagara na kuoha mĩrigo kana ũgũtoguo mũthuri ti James ekirwo maita maingĩ nĩ tuonaga ta tũrĩega na nĩ matũrĩega nĩ mona ũkĩwoka ũguo wĩ sawa no mũtumia ũcio wekire ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ egũtwĩrorera rĩ ta wĩyũrie korwo nĩ we wekorire kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ ũngĩendire James react atĩa kana agũtĩrĩtie atĩa nĩ twĩyũragie kĩũria kĩu tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũciũ rwake mũndũ nĩ ekaga kĩũndũ ta kĩu ũgacoka ningĩ ũgathiĩ nayo ũgacemania na gĩaku ũkera mũthuri ũrĩa arĩ wheelchair-inĩ ũkarĩu tũikarania tondũ rĩu onani ũrĩa hana rĩ nona rĩu koguo mũndũ amenyage atĩrĩ kumagara na gũcoka rĩ na gũthiĩ hau mũgũnda-inĩ na gũcoka rĩ nĩ kwenda kwa Ngai koguo ndwekire wega mũtumia na gũtirĩ ũndũ tũkuga tũithuĩ tũtuonagĩra cira no hĩndĩ ya mũthuri ta ũyũ gũkira ũguo ageciria gĩko kĩrĩa wamwĩkire rĩ na ti kwendendaga narĩo mĩhang'ĩre-inĩ ya gwethera ciana rĩ ti wega ona hanini ndangĩherithio ũguo ũcoke ũkĩherithio nĩ MCA gũkũ ndarĩ kura ona rĩ koguo nĩ mũthuri mwĩkeneri na wega wake nĩ arĩa yaria na akoigua ũrĩa kũrĩ rĩu koguo andũ athuri arĩa mekaga ũguo na atumia arĩa mekaga ũguo Ngai witũ aromũhutia mũcenjie that mentality by the way thikũ ici ũrendwo wĩ mũgima kwagĩa gathĩna rĩ nĩguo rĩu koguo rĩ maitũ no nyende ũheane namba yaku ya thimũ haha tondũ gĩko kĩu gĩkĩte nĩ gĩko kĩega mũno na kwahota kuonekana mũndũ ũmwe kũhutio igereke ngũrĩre maitũ gacukari reke ngũrĩre maitũ kanyamũ o fulani kamũsukume thikũ cigana ũna tondũ na nĩma mũciari wa mũndũ reke ngwĩre hau nĩho rĩu mũndũ amenyaga atĩrĩrĩ nĩ harĩ tofauti na nĩkĩo ũigua gũgĩtuĩka mwendwa angĩmũhe ngiri maitũ ũkũmũhe cigana ũrĩa wainĩte ũguo ndahĩtĩtie mwendwa akĩrĩa ngiri maitũ nĩ athiĩ na igĩrĩ tondũ mwendwa angĩkũrũga maitũ nowe ũngĩkũnyitĩrĩra na tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa Mother's Day ndiĩkaga maitũ nĩ ũramenya ũguo ndikĩrĩ kana video ĩno nĩ gũgĩthiĩ rĩera-inĩ ũmũthĩ no okorwo ndĩgũthiĩ rĩera-inĩ ũmũthĩ rĩ tũko kĩhinda kĩa Mother's Day na nĩ njũĩ harĩ andũ megũgĩgũtuga heana namba yaku ya thimũ nĩgetha tũgũkũngũĩre nĩ ũndũ wa kũpũrĩ ithenya rĩa mũciari na ithenya rĩa mũtumia wake nĩ tondũ ndiũĩ no ũngĩ ũngĩahotire kũmũiyũkia ũguo angĩkorwo mũtumia nĩ amũregire
na no kigeranio kinene muno umenye ati menya ati ndagika no utigwo by the way no utigwo koguo no gaikara he Ngai Ngai agakwamukira ungigatigwo turi muthuri ni ungeciria ati gikenda giki no kikike wa ni ungeciria mutumia no akorwo ndogo kiona ni koguo no gamundu gikara akihoya Ngai nigetha ungigakirwo uguo ri Ngai agagubanga ni kinyo muciari waku mwe bari ni we 0722 400 302 0722 400 302 ekurito rito ririko marito matatu Jane Kanyiboro kurita marito matatu Jane Kanyiboro riko guo ne we tukiuge guo tondu riri ndio tukiuga muthuri ngai agotori nginya kuhe miaka uikare nginya wiganie thi tofauti ya kuigania thi ungiturerire aikare thi nginya akandikwo umeru kurandikwo ni miaka igana 135 ndo ajito roji ukuikare thi nginya ukandikwo na hau 135 150 tondu we ni ugutura sawa sawa ugo mugina mahinda mega thangi muno mwirori wa Barothi wa Thayo TV ni undu wa gikota giki na riria muthuri toyo gutigirwo wheelchair teno ni kirathimo ona kuri andu aria makirutire na njira ndungenda kurutira uhoro wa ukiheana wheelchair no kwaria nani 0798008008 heana wheelchair tucitwarire muthuri toyo na ari angi nigetha mahote guteithika na Ngai amurathime muno muno makiria baba itu murathimo muno ii andu atia kwihokwo aka atia kwihokwo tiga mamu anyu aya angi tia kwihokwo aya angi ni andaraira Ego kiera mahinda mega na murathimo muno muno makiria na Ngai amweke wega asa no gekire no kena nyamu ya ona kena nyamu yako ya gwikira no igire ka kusho sawa sawa so mukiera mahinda mega na murathimo muno sawa thank you okay asante Uno ndagua bahatire barari mundu arigeraga kwa giuka watiga ngari hati ni ndienda handu ya kinya ngari ino nakurite ni gutonya kuringana na ndirameona ri anyway so hey they okay haha uguo just right opposite ona ha no hetukiire hey ndijire uga kwendia mugunda haria kianda handu he na hana ta hena kanitha uguo haria kianda fiu handu mwako wa kito tari wa kanitha waika iguru kidogo ha ni ngiriire o maita mahingo matatu last week watu wanaendelea kita haro ndo wake na ndo wake mbele kama ungeratonyire iyo gatuke riu no menda atwe riu wona ingikira riu no menya riu wona ngikira oguo ri ndi menya he handu ingiathuka ona wakija hadi wenda etagwo riu karwa thutha wayo ha na ndio etagwo muru muru general hadu ni yao karwa thutha wayo ya mwana kwa etagwo muhora okay ndio mwire ndio wako ndoko ime haha tokite umwire wina kura ngetha thondeke ha aguthondekere ha ona kwa guithira kamarabu na ingerie thitima ni uri muno wikare ndumaini tamenya etiguo na goko no igwa andu marario ni hiti mundu agathika gomba reke nyinoke ni undu uhoro ucio itiria cie guku nyinoke so thank you so much asante Barothi wa Thayo thank you so much tumwa uko juja thi kongetia muthuri James may God bless you so much nigiko ke inyuo mwikete tini inyuo mwikete tondu ni inyuo ndemuhoyaga mukahe gatwara Ngai witu murathima muno he andu hange turaguthuka koguo ugena mahinda mega asanteni sana